Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya gũtegwo kwa Yesu hekarũ-inĩ. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Malaki 3 kamũhari kemwe nginya kainya. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Mwathani mwene hinya wothe aroiga atĩrĩ, nĩ ngũtũma mũrekio wakwa athondekere njĩra. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Mwathani ũrĩa mũtũire mwethaga nĩ agoka ahiũhĩte atonye hekarũ-inĩ yake. Nake mũrekio ũrĩa mũtũire mwetereire, o we mũiguithania wa kĩrĩkanĩro nĩ agoka. No rĩrĩ, mũthenya ũrĩa agoka, no ũkahota kũmwĩtiria. Ningĩ no ũkahota kũmwĩyũmĩrĩria rĩrĩa akonekana. Tondũ rĩ, agakorwo ahana ta thabuni ũrĩa wĩ hinya mũno, ona kana ta mwaki ũrĩa ũtheragia cuma. Ningĩ, ageka ta ũrĩa mũturi wa betha na mũtheria wayo ekaga. Hĩndĩ ĩyo mũrekio ũcio agatheria athĩnjĩri Ngai mathere o ta ũrĩa betha na thahabu itheragio igathira nganga ciothe. Nao magĩcoke kũrutagĩra Mwathani iheo iria ciagĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo Mwathani nĩ agakenio nĩ iheo cia andũ a Juda na a Jerusalemu, o ta ũrĩa akenagio nĩcio matukũ ma tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. No mũthamaki wa riri nĩ Mwathani. No mũthamaki wa riri nĩ Mwathani. Inyuĩ ihingo ici hingũkai, inyuĩ mĩrango ĩno ya tene hingũkai, nĩguo mũthamaki wa riri atonye thĩinĩ. Icokia. No mũthamaki wa riri nĩ Mwathani. Mũthamaki ũcio wa riri nĩwe ũ? Nĩ Mwathani ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ njamba, nĩ Mwathani ũrĩa njamba ya ita. Icokia. No mũthamaki wa riri nĩ Mwathani. Inyuĩ ihingo ici hingũkai, inyuĩ mĩrango ĩno ya tene hingũkai, nĩguo mũthamaki wa riri atonye thĩinĩ. Icokia. No mũthamaki wa riri nĩ Mwathani. Mũthamaki ũcio wa riri nĩwe ũ? Mwathani mwene hinya wothe nĩwe mũthamaki ũcio wa riri. Icokia. No mũthamaki wa riri nĩ Mwathani. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa kũrĩ Ahibirania 2 kamũhari ga 14 nginya ga 18. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ ciana o ta ũguo egũciĩta nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, Jesũ onake nĩ agaire mũndũ ũcio wao agĩkĩhana o tao. Ekire ũguo nĩgetha na ũndũ wa gĩkuũ gĩake anange ngoma ĩrĩa nyene hinya wa gĩkuũ, na ahũthĩre gĩkuũ kĩu gũkũũra arĩa othe matũire matukũ mao mothe me ngombo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gĩkuũ. Amu nĩma atĩ ndateithagia araika, no ateithagia rũciaro rwa Ibrahimu. Ũguo nĩ kuuga atĩ no mũhaka angĩahananirio na ariũ na aarĩ a Ithe witũ maũndũ-inĩ mothe, nĩguo atuĩke mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, mwĩhokeku na wĩtha wĩra-inĩ wa Ngai, nĩguo andũ moherwo mehia mao. Nake nĩ ahotaga gũteithia arĩa mageragio, nĩ ũndũ we mwene nĩ ageririo na agĩthĩnio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Nĩguo ũtheri wa kũguũrĩria andũ a ndũrĩrĩ ciothe wendi waku, na wa kũrehe ũkumio kũrĩ andũ aku a Isiraeli. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 2:22 nginya 40. Rĩrĩa matukũ ma gwĩtheria makinyire, o ta ũrĩa watho wa Musa wathanĩte, Maria na Jusufu nĩ matwarire Yesu Jerusalemu
nĩguo makamuneane kũrĩ Mwathani, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa Mwathani, atĩ kahĩĩ o gothe ka irigithathi no nginya kamũragĩrwo Mwathani na kũrutwo igongona rĩa ndirahũgĩ 2 kana tũtutura 2 kũringana na watho wa Mwathani. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mũndũ watũũraga Jerusalemu wetagwo Simeoni. Mũndũ ũcio arĩ mũthingu na nĩetĩĩte Ngai na atũire etereire ũhonokio wa andũ a Israeli. Muoyo Mũtheru arĩ hamwe nake na nĩamũmenyithĩtie atĩ ndagakua atonete Mesia ũrĩa weranĩirwo nĩ Mwathani. Simeoni nĩathire hekarũ-inĩ atongoretio nĩ Muoyo Mũtheru, na rĩrĩa aciari a kaana Yesu magatwarire kũu hekarũ-inĩ nĩgetha mahingie ũrĩa watho woigĩte, Simeoni agĩkoya agĩcokeria Ngai ngatho akiuga atĩrĩ, rĩu Mwathani nĩũkũreka ndungata yaku ĩkue na thayũ, tondũ nĩũhingĩtie kĩĩranĩro gĩaku kĩrĩa wamĩrĩire. Nĩamu maitho makwa nĩmeyoneire ũhonokio waku ũrĩa ũthondekete andũ othe meho, nĩguo ũtheri wa kũguũrĩria andũ a ndũrĩrĩ ciothe wendi waku na wa kũrehe ũkumio kũrĩ andũ aku a Israeli. Na rĩrĩ, ithe na nyina wa Yesu nĩmagegire nĩ ũndũ wa maũndũ macio Simeoni oigire makoniĩ Yesu. Nake Simeoni akĩmarathima, agĩcoka akĩĩra nyina Maria atĩrĩ, mwana ũyũ athuurĩtwo nĩ Ngai nĩguo anange na ahonokie andũ aingĩ thĩinĩ wa Israeli. Nĩagakorwo arĩ kĩmenyithia kuuma kũrĩ Ngai, kĩrĩa andũ aingĩ makaria maũndũ moru igũrũ wakĩo, nacio hitho ciao ikĩmenyeke. Nakĩo kĩeha kĩhana ta rũhiũ rwa njora rũnore nĩgĩgatheca ngoro yaku, nĩguo meciria ma ngoro nyingĩ maguũrio. Na o kũu nĩ kwarĩ na mũtumia mũnabii wetagwo Ana, mwarĩ wa Fanueli wa mũhĩrĩga wa Asheri. Arĩ mũkũrũ mũno na arĩkia kũhika aikarire na mũthuriwe o mĩaka 7 tu, mũthuriwe agĩcoka agĩkua. Na agĩtũũra wa ndigwa nginya agĩkinyia mĩaka 84. Ndarĩ hingo oimaga hekarũ-inĩ, atũũraga athathaiyagia Ngai ũtukũ na mũthenya, akĩhingaga na akĩhoyaga. O hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio agĩkinya, agĩcokeria Ngai ngatho na akĩaria ũhoro wa kaana kau kũrĩ andũ othe arĩa matũire metereire Ngai ahonokie Jerusalemu. Hĩndĩ ĩrĩa Maria na Jusufu marĩkirie gwĩka maũndũ mothe kũringana na watho wa Mwathani, magĩcoka Galili, itũũra-inĩ rĩao rĩa Nazareth. Nako kaana kau gagĩkũra na gakĩgĩa na hinya, kaiyũrĩtwo nĩ ũũgĩ, na wega wa Ngai warĩ hamwe nako. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ũthingu na ũhonokio ciumaga kwĩ Ngai,
ũrĩa nĩ ũndũ wa gũtwenda watũtũmĩire mũrũwe Yesu Kristo oke atũtherie na atuohere mehia maitũ na atuhonokie kumana na gĩkuũ na mwaki wa icua-inĩ. Na Yesu nĩ atũteithagia o mũthenya na agatũhotithia kũrutaga ngoro citũ ciĩta igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, na makĩria rĩrĩa tũgũkũngũĩra igongona rĩrĩa Yesu arutire eta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, na akĩruta eta kagondu ka igongona rĩgĩgĩtuĩka igongona ikinyanĩru rĩa gũtheria na rĩa ũhonokio witũ. Nĩ tũririkane atĩ no thĩinĩ wa Yesu Kristo tu tũngĩhota kuona muoyo wa tene na tene. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.